nĩ ceceni ya Inooro TV. Mareta kuhaririirie Inooro thaa ithatu. Nilianza kukonjeka kutoka kwa kichwa inaniuma na tumbo na kuhara na mwili. Mtoto ni mgonjwa na sio mmoja, wako watatu. Murimo utaramenyeka kugumira aikari makirima magana mere mwena wa Kisii. Ajue wakati huu ni wakati hatari, moto unatokea kwa haraka sana kwa sababu ya kiangazi. Mitito guthinambere na kuhia guku bururi-ini na gucungiriria hathara nene. Ni kuri maruhuko maingi muno different na ruhuo mostly rukoragwo rwi essence muno rwi rwa bata muno ugithi kumbuka na ugithi kula. Twende Totawa. Twina ripoti ya mwanya ya mwagoriera-ini ukihuthira maburi kumbuka. Kana iko acia mwandikira mundu wa wira ri ya ni state kwa ngire mundu wa wira rulikete no makona makenda kumutola kundu egoikara wega ataragio akinyo mundu no mutugo wa gutwara akuru micini ya akuru kuhimbirio guku bururi-ini. Tene kwari mbia ndainuka gitwero rugira mutumia ni orire to mbia gutakiri. Na tuna ripoti ya ure tauni ya Elbagon eteteriri wayo ni wonjori wa bao gucoka thi. Ni tuingira mweri mweru umutheri tariki 1 mweri wa 3 mwaka wa 2025 gunyitogeni mwirori wa Inooro TV thini wa mohoro maitu ma thaa ithatu. Ritwa riakwa ni wa Karura wa Nyuto na kimutauri na njira ya shiko ni Tracy Wairimu. Tukiambiriria ni ati makiria ma aikari magana meri kuma matura matatu mwena wa Magirango wa Muhuro kaunti ya Kisii ni magomirwo ni murimu wa kiriga uria utaramenyeka kihumo kiaguo. Maafitha ogima wa mwiri kuma kaunti ici ya Kisii na Migori ni mekinyetie mwena ucio niguo kwambia uthuthuria wa ndwari ino. Gitonga wa Wambui ni uratuhingurira na rivoti ino. Ndwari itaramenyeka ni ya muthemba uriku ni itumukite matura-ini ma Nyabigenge, Amarondo na Nyarigiro gicigo-ini kia ubunge kia Mugirango ya Muhuro. Aikari mena kimako magitubira ndia-ini ya kiriga. Itura-ini riri ria Amarondo mutimia uyu agiteithiririo ni aikari ni hindi aratengeria mwana wake thibitari uria unyititwo ni murimu uyu wa kiriga kwa rita ria gatatu. Mtoto ni mgonjwa na sio mmoja, wako watatu. Lakini mwenye amelemewa kabisa ni mmoja. Sina pesa, sina njia ya kumsaidia. Dalili cia murimu uyu ni kwarwo thakame, kurio ni mutwe, kunogerera, kuinaina oro hamwe na kwaga wendi wa kuria irio. Dalili iria iramucia mwiri wa murwaru ona makiria. Iguru wa Veronica muthuri wake na ciana ciake ithano no igomeirwo ni murimu uyu wa kiriga. Tulikuja naye hapa tukawaombea kwa nyumba, tukaombea wengine kwa nyumba, lakini surely it's very bad. Naomba serikali hii penye iko inasikiza hii maneno wakuji wajue exactly what's healing our people. Na wanapoenda hospitali wakipimwa hakuna ugonjwa ambayo inasemeka kwamba ni ugonjwa fulani. Igoro waguo mucie wa ciana cia Ngoria ino gumeirwo ni murimu uyu. Ciana makiria ma 15 igikirwo mukonde gukorwo na dalili ciaguo. Kitu cha kushangaza ni kwamba inamaliza appetite. Mtu wa hali anaendelea kuisha pole pole. Kihumo kia murimu uyu kuringana na aikari na hataramu kurerikana ya gukorwo ni njo iria inyotoraga aikari. Only common exposure all these households have is the water source. Where we are standing is where they get their water, and
most of the homesteads have actually piped water from this source. Aria magomeirwo ni murimu uyu wa kiriga marathie na mbere na kwamukira urigitani thibitari itiganite mwena ucio gukuretana rigeikio kuri aikari kumatha motungata ma urigitani riria mekora na ndari ici. Handu-ini ha Inooro TV gitagwo Gitunga wa boy. Ruhonge rwa nyamu KWS rugite gututhuka kwa miaki nyanjara-ini cia nyamu itiganite bururi-ini uracungirio ni muingi kwaga wigiririki amu miaki ino irakorwo igiakio gutari uvajiriri. Akieria thutha wa gucera runyanjara-ini rwa nyamu rwa Nairobi kuria mwaki uratuthukire na gucina eka 210. Minista wa Ugendi na nyamu Rebecca Miano augite thirikari ni intanire na honge itiganite cia guthaitira maundu ma hi na hi. Mase Wadia wa Murithi niwe wina rivoti ino. Mwaki munene urio tuthukite runyanjara-ini rwa nyamu rwa Nairobi na gucina eka 210 no gatagata-ini ka miaki iria tuthukite nyanjara-ini itiganite guku bururi-ini. Minista wa Ugendi na nyamu cia githaka Rebecca Miano akiuria muingi kugia na wigiririki na makiria riri kuri na riua inene. Roneka ati mwaki uyu ni uhuthu korwo ni mundu urahitukagira haria tondu warora bara iri ari ni urona haha hariganitie na kuri andu maikaraga. Mundu urahitukagira haria bara ri aranyuaga thigara araguithia arikia ndarakiguithirie atahoretie mwaki. Kwoguo ni turenda kuria andu othe ti aria tu me hakuhi na park no bururi wothe. Miano ugite thirikari ni nyitanire na bonge itiganite thirikari-ini gutigirira riria kwagia na mutino ta uyu mwaki ni waburio na ibenya o uria kwabotekeka niguo kurigiriria hathara iria ingioneka. Akiuria a Kenya othe mathie na mbere na kwihuga ihinda riri wona kaundu kangirehe mwaki ukahura thimu wa KWS kana ihonge iria ingi cia thirikari niguo tuhituke ihinda riri riumu tutegwika ati tutekugia na damage. Rubonge rwa urathi wa riera rugite urugari mukiru uria urikuo ni uranyita itemi bari gututhuka kwa miaki ino. Murugamiriri munene rubonge-ini rwa urathi wa riera David Gikungu akiuga riua na urugari uria uriku ibinda-ini riri ugukorwo kuo o nginya gatagata-ini ka mweri wa kathatu riria mbura irigirirwo kuringa thi. Na ihinda riri ni undu wa riua gukorwo rigitucina na njira iyo ni riratuma gukorwo kuri na urugari muingi muno. Kwagia na urugari ona indo ta nyeki na maundu maya mangi ni kuma ciumaga ugakorwo kwina tondu ona nginya huho ni kuri ungikorwo ni uguikitie gitiro gia thigara handu hoima na mahuti momo mwaki ucio ni ugwakana na wahota guthie kundu kuraya muno. Ona gukiri uguo Gikungu ni uritie muingi kwithema gwakia miaki gutari kibariro amuriua bamwe na rububo ibinda-ini riri no gucungiriria mwaki gutamba na gikiro kia iguru. Huho ni iroima kundu na kundu igoka gucemania guku ciahetukira kuria mai-ini niguo kiu nikio gigatuma kugie na matu maria magacoka marehe mbura. Nyanjara ingi iria ituthukite miaki ica-ini ikubi ni bamwe na Aberdare bakubi na kirurumo gia Karuru, runyanjara rwa Ruma kaunti-ini ya Homa Bay, South Island kaunti-ini ya Marsabit, Mount Elgon ona Savo ya Ithuiro. Mugunda wa eka 210 uria ubite utuku wa umuthi kuma runyanjara-ini rwa nyamu rwa Nairobi. Thirikari yugite giki ni kimera kia miaki ukiurio muingi kuthie na mbere na kwibuga niguo kugiririria hathara teno ibanikite guku. Ngiribotera Inooro TV ndi runyanjara-ini rwa nyamu rwa Nairobi, jitago Mase Wadia wa Murithi.
Nĩ ngatho Masi Wadia wa Mũrĩithi. President William Ruto nĩonanĩtie dalili cia gwĩkĩranĩra ngirimiti ya ũiguano na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, akiuga manifesto cia Azimio na Kenya Kwanza nĩ cihanaine. President augĩte ona atongoria magĩcindana kĩũteti kũrĩ na maũndũ maraiguithania marĩa marahutia a Kenya othe, no ũguo nĩ magĩrĩirwo nĩ kũnyitana na kũrutithania wĩra. Mwangi wa Maina nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Igongona-inĩ rĩa mathiko ma ũrĩa ũrarĩ seneta wa kaunti ya Baringo William Cheptumo, nĩkuo President William Ruto orĩtie a Kenya othe matuĩke endi bũrũri, agĩthiĩ na mbere gũtetera ikinya rĩake rĩa kũrutithania wĩra na ũrĩa macindanaga nake gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. We need to be patriotic about Kenya. That yes, we can disagree on policies, programs, on how to implement, but we should never disagree about the destiny of Kenya. That this is our country, all of us. If President Ruto and Prime Minister Raila Odinga are talking about bringing Kenya together, the principal protagonists in the last elections, na nyinyi ambao ni wafuasi wao, bado tu munakula mori. Hasimu wako mkubwa ndiye umemkumbatia na kumleta kwa mabega yako. Hakuna kielelezo chema cha kuleta utangamano kinachoshinda vile ulivyofanya. President oigĩte ona atongoria marĩ na mĩrũgamo mĩrũrũ ya kĩũteti no maiguanĩre maũndũ-inĩ marĩa maratanga bũrũri na marutithanie wĩra hamwe. Ũũ arĩ mũgarũ na mĩrũgamo mĩrũrũ ya kĩũteti ĩrĩa President arĩ nayo hĩndĩ ya kambeni makĩng'ethanĩra na Raila Odinga. We can find common ground on important matters that are good for Kenya, and we can work together. When elephants fight, nyasi ndio huumia. Lakini Ali Mazuris added that when elephants make love, the grass suffers even more. So mjichunge pamoja na wewe. Thutha wa kũmba thirikari nyandandũku na kũgaĩra thiriti ya Raila Odinga iturwa ithano ndundu-inĩ ya maminista, kũrerĩkana President na Raila Odinga mayagwĩkanĩrĩra ngirimiti ya kĩũteti gatagatĩ wa ciama cia ODM na UDA, na thutha ũcio kũibaibia itemi rĩa Raila thirikari-inĩ yake. If you look at the manifesto of Kenya Kwanza, there was universal health coverage, there was housing. If you look at the manifesto of Azimio, there was universal health coverage, there was housing. There are some common issues that we can pursue with common interest for the people of Kenya. Oho mathiko-inĩ maya gũtinaga njino cia kĩũteti, ũkĩrĩkana arĩa mararuta thirikari ya William Ruto mahĩtia nĩ arĩa makoretwo makiamũkĩra igai inene rĩa keki ya bũrũri gũkĩra icigo ingĩ cia bũrũri. Wale wamekuwa wakikula zaidi ya share yao, si mpaka watapiga kelele, hawawezi kunyamaza. Na ndio maana hii town imejaa maneno. Hii inasemekana it is those that are used to taking more than their share in this country that don't appreciate when His Excellency the President try to make this country equal. Broad-based government will be able to stabilize this country, and we support you. Hata ichungwa lete ile kitu naitwa NATCO report next week tubitishe Kenya iende mbele. Oho President ni akomithĩtie ũteti wa bara na ngũĩ iria ikoretwo ikĩyumĩria magongona-inĩ ma mathiko kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrĩa ciana irũmbũyagia aciari ao rĩrĩa makũra nĩ gũcenjetie o ũrĩa mahinda marathiĩ na mbere na gũcenjia, kuona harĩ hĩndĩ mũciari arandĩkagĩrwo mũmũrori nĩguo ciana ihote gũthiĩ gũthũkũma, no rĩu nĩ kũrĩ na aciari mareyendera gũtwarwo mĩciĩ-inĩ ya akũrũ nĩguo matungatĩrwo kuo na kũheo kamweke kana kũhe kamweke ciana ciao kũruta wĩra na ũmarũgamĩrĩre marĩhi mothe mũciari aikare ũrĩa kwenda gĩikaro-inĩ kĩu. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu Charles Gĩkunga nĩaranĩirie na amwe ao na agatũharĩria riboti ĩno ya mwanya.
Namba ya mĩciĩ ya kũramata arĩa akũrũ nĩyongererekete na ĩgakwo ĩrĩ na mweke wa kũheana motungata matiganĩte kũringana na ũrĩa ciana irenda aciari ao matungatĩrwo rĩrĩa marehwo thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno. Hihi nĩ ũtũmaga mbeca no itirakinyĩra mũciari waku ũrĩa irendekana, koguo egũkũ nĩ ũĩ atĩrĩrĩ warĩha no na manakinyi ati muciari waku ni ekurorwo wega, ni ekuria wega, ni eguikara wega, ni arithambaga wega. So I think it's a very good thing, and I also believe that ni ihinda rĩa ku embrace maundu meru. Thengia ya ũrĩa hau kabere kũrarĩ na mĩciĩ ya gũtungata akũrũ na kũmaramata, rĩu kũrĩ na ciana iria maraiguithania na aciari ũrĩa megũikara mĩciĩ-inĩ ya akũrũ na ngarama nĩguo ciana irũgamĩrĩre handũ ha mũciari gũtiganĩrio mũciĩ gwake na kwandĩkĩrwo mũmũramati ũrĩa ũrĩmũroraga. Inĩ itũ rĩ ndĩrĩ na gĩkeno, nĩkĩo ũrona tũrarwara nyamũ ĩno depression ni undu wa gwiciria na kurigwo gwika atia ni utiganeirio ukaigua ati ndukwenda guikara kundu kuu ucaririo handu hangi haria hega ungiikara. Tio twaikara ni kurehwo turi aingi na twarehwo turi aingi ri ni turihũthanagiria mĩario tondu tutiĩkwo korwo tũrĩrwo ithuothe na ni tukũgĩa na gĩkeno na ni tũgũikaranga Ngai nĩ egũtũiga. Akamenya arehe ongo tani na kana yuri amure kota guku ri mero ni 50 marihaga o mweri ri ndoigwa ni mekuriha na mucecu ni ikara rayo no mangirwo kuria muici nicio marihaga 50 matingire no ku ni mekurehe. Hau kabere kũronekaga tarĩ mũciari watirikwo na gũtiganĩrio nĩ ciana ciake rĩrĩa araramatĩrwo mũciĩ wa akũrũ, no rĩu kũrĩ na itũmi cia gũcenjia na mahinda na mĩtugo na ũndũire. No mũno tene tũtiendaga aciari mathiĩ kwa akũrũ kwa hiyo atarĩ kĩru, no rĩu nĩ tondũ andũ nĩ mathomire na nĩ marenda gũikara kũndũ kũrĩa makĩruta wĩra rĩ, aciari mabindaga matwarwo kwa akũrũ nĩgetha magĩe na mahinda mega ma kũhurũka. Aciari amwe maratarĩria ũrĩa marehereria ciana kĩrumi na ndirũ cia mũtũrĩre makĩria rĩrĩa mũciari ũmwe akua na gũtiga ũmwe, amwe makiuga matingĩneana kũrĩ ciana ciao cione njaga yao makĩmatungata na kũmamenyerera ũkũrũ-inĩ. Hau ti hega ha mũciari kuonwo njaga kaba andũ a mũciĩ okorwo nĩ harĩ andũ akũrũ nio mangiuga uria ũgũikara no tiwe ũtuĩrwo ũrĩa ũgũikara, nĩ tondũ ũngĩtuĩrwo ona ũthiĩ kũrĩa ũgũthiĩ no ũrega gũikara na mũikarĩre ũrenda gũikara. Kũrĩ angĩ nao maraneanwo mĩciĩ-inĩ ĩno nĩguo kũmenyerera ũtonga wa bamĩrĩ yao, kũrĩa mũciari arĩ mũciĩ wa akũrũ nĩ egũtarwo na kuonererio ũrĩa ekwĩgaya. Baba wao mamwaririe marore kindu kiria ki muci ucio mahote kumenya uria kiigana baba mere baba wao magayane kindu kiriku kindiku ri kundu kuu gutingihota kuhikio mundu ungi thiini wa muci ucio gutingihota kundu kuu tondu ni gwakorwo kurugamite biu ni makahota kugaya indo icio ciao na mutaratara nigetha guoka uhoro wigie kwandika wili kana kugaya indo ri ndagakorwo na ndagakorwo na kugaira andu angi indo nyingi gukira aria angi. Maya mothe nayo thirikari ĩgĩtacũkia makinya ma gũteithĩrĩria akũrũ aya na kũmatuga mũbango-inĩ wao wa Inua Jamii. Tondu ni uyu nama na titheru gukura no muhaka tugakura, so ona o meciria atiriri gacira kau no ko magereire, koguo korwo mahota gwikira motungata mega na mitaratara miega ĩrĩa yagĩrĩire ri, then it's good for everyone. Rĩtana nĩ kũrĩ ambunge kũhĩtũkia watho wa kũramata na kũmenyerera aya akũrũ nĩguo matungatĩrwo na kũheo ihũa rĩao marĩ muoyo nao gũtiga irathimo ciao. Thini wa andũ acio rĩ ngwĩciria andũ aingĩ mũno mateithĩke tondũ ciana ciria ciĩ gũkũ rĩ no ire mũrĩ kũrora aciari na o ũguo tũkuĩte hau kabere rĩ mĩgũnda nĩ mĩendie gũkũ mũno ona nĩ tũrona ciana gũkũ barabara magĩte kũndũ gwa gũikara, koguo no twende watho ũcio ũhiũhio na ihenya nĩgetha ona aciari ũcio rĩ mahote gũtikĩrwo kĩa ĩrĩa yagĩrĩire. O ta ũrĩa kagaragari gateng'eraga gakĩongothorania uthi nĩkĩo kwerirwo ũkũrũ nĩ kĩgaragaro na ũguo ũkũrũ ũrĩaga wĩ thĩ.
Handu-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho Charles Gĩkunga wa Kariũki. Twambĩtĩkire hanini tu nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathiĩ kũraya. My favorite fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Jitagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited, na ndakurehera project itu njeru iria idaka 15 tu kuma Keno Kakuzi Highway. Mugundo uyu uhutitie tauni ino ya Katuviro town na tukarigania na cukuru wa primary na secondary na kwina thibitari. Ino ni gated community na kwina mai na kwina thitima. Thogora naguo ni mubashirire tondu cash ni 450 na wariha na installment ya mieri 6 ukariha 480. Tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 kana utucerere office-ini citu Kiambu town opposite Kiambu thibitari. Ewama Properties Limited, Muthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Karibu. Naitwa Kane gukuona. Nitakena. Ona ajua irie nako. Maheni. Kareke ona nije oni. Niki we, niwe ngethie kwa Brico Homes ndiendaga guthumbũrwo. Kumira ina garito ka Brico Homes. We naiko kuhanaga tondu unakira. Jetagwo Paul Waiganjo. Eastern Breeze Jos Kamala. Brotisha muigana wa 50 by 100 na iriganĩtie na thitima nene ya Ketraco Power Station. Thogora nĩ 480. Deposit nĩ 100. Balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Ruiru East Kamakis na thogora wa 900 na Juja Farm 550. Ona kwenye huru gwa Kongo nĩ 200 na deposit ya 50. Kwa horo makeria tuhurire thimo namba 0721 077 077 kana 0768 822 007. Ngĩigua nĩ anjoha kĩoho kĩa mĩaka 10 na maica igũrũ rĩ. Rĩu Taine akĩinĩrwo nĩ oima njera. Nĩ manjera hinya wayo. Gũkũ na njera nĩ kũkwega. Kanyiganagia toro na gĩkuũ. Mũndũ atuĩkaga nĩ ta kĩndũ kĩũru, nĩ ta kĩndũ kĩbuthu. Mwanaume kuingia njera anajua freedom ndio ya maana. Kuingira njera nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. No tũkore tũkĩaranĩria nawe ũguo na kĩũndũ kĩonekane na wĩkore wĩ haha. Watho ndũcagũranagia nginya mwana, no itanya rĩnene nĩ kwagĩrithia rũciũ rwa ciana ici. Arĩ oro hau agekora nĩ agĩire na nda na nĩ agĩa na kana. Nĩ iguaga kana gaka nĩ gatuĩka mũrigo harĩ we. Anga ona anene nĩ mohagwo. Ni jambo la kushangaza OCS akiwa jela, lakini nchi hii iko na sheria. Ona ndukatiga guka ndukarehe mundu njera. Guku ti itũũro rĩa kuga twathiĩ kũherithia mũndũ atĩ nĩguo agire. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ. Gatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ thĩinĩ wa mĩthako ĩrĩa ĩtabanagio thĩinĩ wa thĩ. Ũmwe wa mĩthako ĩno nĩ mũthako wa kũmbũka na maburi ũĩkaine ta paragliding, ũrĩa kaingĩ ũhithanagio na mĩthako ya maburi ya parachutes, ĩrĩa maita maingĩ ĩtabanagio nĩ maabitha a mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Ikua wa Boshi abangĩte thabarĩ na gũcerera atwarithia a maburi maya ma paragliding mwena wa Longonot gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha na akahũndũka na riboti ĩno ya mwanya ya mwago rĩera-inĩ.
Thabarĩ itũ ĩtũtwarĩte nginyagia itũũra-inĩ rĩa Rongonot gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, kũrĩa tũracemania na atwarithia maburi maya na marĩa moĩkaine ta paragliding. Ũmbũkia wa maburi maya ũrabatara ũthomi wa rĩera wa gĩkĩro kĩa igũrũ na kũndũ kũrĩ na rũhuho rũnene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte tũthiĩ thabarĩ ya makĩria ma kilomita 8 tũkĩhũthĩra nduthi nĩguo kwambata irĩma-inĩ kũrĩa kũrĩ na huho nene. Koretwo tũgĩteithania nao tondũ nĩ matũheaga wĩra kana ngakusanya anake a nduthi tukamatwara nginya sport-inĩ tondũ barabara ti njega, ũguo ũgakora rĩrĩa mũrambata kũrĩa ngari ndĩngĩambata no ũhũthĩrire motorbike. Muthako ũyũ ũrĩ na athaki 20 tu bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani ta guoya wa kũmbũkia maburi maya, kwaga ũmenyo wa muthako ũyũ, kwaga ũmenyo wa kũrĩa muthako ũyũ ũtabanagĩrio na ũnyihu wa aterebi a maburi maya. Arĩa makuanaga rĩ nĩ ta ithuĩ tondũ andũ aingĩ Africa nĩ metigarĩte sport ĩno. Neno sport rĩ ni is like any other sport ya ta ya fikifiki, ya mufira, ya baithikiri, swimming. This is one of the sports. No rĩu ithuĩ rĩ tugakorwo tũretigĩra tukona atu athungu enyewe nĩo mekaga atĩa. Ndathomeire kũndũ gwĩtagwo Bir Himachal Pradesh. Kũu nĩ kũndũ nĩ mwena wa India, nĩ northern part ya India, kũndũ ndiũka nĩ ũiguaga irĩma ciĩtagwo Himalayas Mountain. Kũu nĩ kũndũ the second highest paragliding sport in the world. Hihi ũtiganu wa muthako ũyũ wa paragliding na parachute nĩ kĩ? Parachute ũkoragwo limited, wĩna activity ta igĩrĩ, no ume igũrũ tu ũkĩolandĩte. No maya maitũ rĩu nĩ ma gliding. Gliding nĩ ta rĩu ta gũtema rĩera ũguo. Ta glider, unaona glider ũrĩa ĩno ya gũtinia cuma, rĩu ithuĩ tũtemaga rĩera no tũrĩera igũrũ ũguo. Kuma harĩa tũtigire ngari nĩ kilomita 30 na tũkire nĩguo gũtigĩrĩra we mwĩroreri wa Inooro TV nĩ twakuonia marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya. Na rĩu ndagĩka ĩno kĩrĩa tũreka turenda kũmbũka. Well done. Twende mbele. Twende. Sawa. Umeketi vizuri. Na kuona iburi rĩrĩ na ũhoti wa gũkuua makĩria ma kilo 200 rĩtwarithagio atĩa kuona rĩtirĩ injini ta ngari? Koragwo atĩrĩrĩ, ici basically ona timĩkwa ĩtagwo risers. Rĩu risers ici ũguo rĩ no timĩkwa ĩkoragwo ĩconnectĩtwo na ici ciĩtagwo carabiners. Carabiners tũcuma tũtũ gũkorwo wa connect ĩrĩa yagĩrĩire, ĩno nĩyo gũconnecting ĩgũtũconnect ithuĩ na wing. So haha rĩ difference ya kara nĩ ũndũ wa rĩrĩ cikoragwo na different functionality. Hena maũndũ ireka matiganĩte. Yes. So ĩno ĩtagwo A, ici nona cia red icio cierĩ citagwo A risers. So hena A1 na A2, A2 riser. Ĩno tu risers rĩ no ũmĩte big ear tip. Big ear tip mostly tũmĩkaga rĩrĩ wĩ harĩ igũrũ na nĩ ũrenda descend nĩ gũikũrũka ihenya. Rĩu rĩ wacinyita ũguo ũgacikinyĩra ũgacigucia, ĩgũikarĩte ũũ rĩ ĩka reduce, ĩgatiga gũtaha rĩera rĩingĩ, ĩganyihia rĩera. Rĩu ona yanyihia rĩera na weight no the same, nĩ gũikũrũka rĩu nĩyo ĩtagwo big ear tip. Haha hena B risers. B risers wĩra wayo ti mũingĩ, no gũconnect na wing, but pia no ĩtũmĩke gũikũrũka. Ũndũ ũrĩa ũrĩ wa kũmakania nĩ atĩ andũ ana tu bũrũri-inĩ mũgima nĩo marĩ na ũmenyo wa gũkuua athii. Andũ aingĩ magĩtigĩra kũmbũka na maburi maya, no njorua cia muthako ũyũ ikiuga nĩ makoragwo mebangĩte na gwĩkĩrĩra ũmenyereri, na kuoguo athii matikoragwo ũgwati-inĩ. Ũhetwo training 99% ndũngĩka mahĩtia. No rĩu mũndũ ekaga mahĩtia rĩu tondũ ta rĩu niĩ paraglide ũngĩka ndwagĩrĩirwo ũthiĩ wĩ mũrebi na hangover kana wĩna meciria mareciria maũndũ under stress na ndakĩ ti wega ona hanini. So you remain sharp na nĩ ũkorwo wĩ mwena wa safety. Safety is paramount tondũ nona rĩu wĩ kũrĩa rĩera-inĩ na wauma rĩu rĩngĩ ũngĩrũga ũrũge ũru tondũ rĩu nona andũ angĩ makanyua ndĩciĩtagwo ndũĩ ĩkoragwo ĩ safe mũno tondũ niĩ kuma rĩrĩa ndokire haha ũguo ndirĩ ndona accident ya tũgĩkuana
ndikoragwo iyo ndire ndakorwo ngi witness na nimwakigua he acio mekwaritie hau uguo ati ikoragwo i safest na no umeha hothio na kuraihu makiria uguo paragliding ni tutaithetie muno ta community na tukenaga ona riria turerorera wahota gukua iburi riri na uhuthu ugiciria no iburi ta riria ringi no ni mugaru makiria ona thogora wa nyamu ino nduri tuge wi medium tando ta solo ya mundu umwe no ukore githakira between 2000 girigere cia dollar girigere dollar $2,000 ni kindu giri magana meri ma 50 ginya giri magana mana iyo ni ya beginner no riu ino ta ya gukuana riu ha ni ho bei ya thiaga ciambatite uguo riu ino ya gukuana no ukore gikinya ginya milioni uguo magana mugwanja manana kuringana na kabuni no niki gitumaga iburi riri rikorwo riri mwanya na niki kirihotithagia gutamba na gukua uritu ta ucio sport ino mundu ajagiriria gwikua ugathie solo ika alafu ugoka uga trainer ringi uhoro wa gukuana tondu nona gukuana riu turieri na riu gukuite your life depends on me ona muthako uyu wuyuire miago na gutuma mundu akinyire kiroto gia gutwarana na nderi ni kuri moritu maguo tondu ni turathinika muno hakinya ni ta take off he mwanake ukoraga land na dauma na option ya kuland handu hothe na hatire kindu kia mundu woya no kuland tu land ukaigwa mundu agikwira ndi ha mbeca cigana ngani weka atia na hatire undu wikite na mugunda wake thirikari yagirirwo igire tugatagati itwethere handu landing spot take off spot na landing spot no kuona mundu ndombitwo ombuke na eriera-ini ndari wiki agika atia uru ungiuka but if it collapse which is very rare we na option ya ino ni rescue parachute ukamikia kuraihu ikahinguka so riu ya hinguka ri ni guguteithia ku descend the wega kahora kule riera-ini uthie ringi kiundu kihanike which is very difficult by the way no tukora twina backup ya parachute ta ici cia jeshi ta ici cia skydivers riu ukameruta ukameikia ugakuja no ngiri woko harurukite kahora nginya thi no mothe kenda wa 10 ni ati atwarithia a maburi maya marenda thirikari na a Kenya kuyukia muthako uyu kuona mabũrũri mangĩ nĩ ũiyũkĩtio na nĩ ũkoragwo na ũguni ona wa kũrehera mabũrũri macio ũtonga kumana na ũgendi. Ũrĩa nyonete kũrĩa Europe andũ arĩa muno mathiaga na paraglider nĩ andũ arĩa mathiĩte retirement na no encourage andũ a gũkũ gwitũ muno tondũ ũkuona andũ athuri nĩ marĩkia nĩ mathiĩ retire rĩu ndiĩ nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩnyita andũ atĩ mathiĩ retire mathiaga nginya ona matingĩhota gũthiĩ ona kũhũra mũbira kana gwĩka atĩa no ũngĩona athũngũ ona andũ a 72 75 80 years they fly and they are very healthy. Kumbuka ũguo rĩ tukiuga cross country rĩ nĩtũkuaga mbeũ ciĩtagwo seed balls tũgathiĩ tũgĩcikagia ũguo mũgathiĩ mũkĩhandaga mĩtĩ because ithuĩ percent nene twakagi na nature because no tũradeal na riũa tũradeal na land tũradeal na mĩtĩ mũno nĩ participateaga handũ hanene mũno rĩrĩa ũrenda gũthiĩ so mĩtĩ nĩkĩo tũrahanda mĩtĩ mũno because a greener land it's a better for land for paragliding. Paragliding nĩ mĩthako ta ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ndĩgakorwo ndĩhĩmbĩirio na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩtana rĩao kũrĩ a Kenya nĩ kwĩyumĩria na kũhĩmbĩria mũthako ũyũ ũrĩa ũrĩ na ũguni kũrĩ a Kenya na makĩria kũrĩ aikari arĩa marigicĩirie kũrĩa mũthako ũyũ ũratabanĩrio. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Nĩ ngatho mũno makĩria Ikua wa Boshi ribotio ya mwanya mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ mĩaka ya na hau kabere itũra rĩa Elbagon rĩoĩkaine nĩ ũndũ wa biacara ya mbaũ hamwe na iganda cia mbaũ iria ciarĩ mwena ũcio ĩrĩ thutha wa thirikari kũgiria ũtemi wa mĩtĩ na kũgathĩka mawatho maritũ maumĩrĩra marĩ kambuni nyingĩ cia mbaũ kũhingwo
harĩ makiri ma aikari morirwo nĩ mawĩra mao. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro kuma mwena wa Moro Joel Kimani wa Njuguna aratarĩria, riri wa Warubaga nĩ wacokire thĩ na gĩkĩro kĩnene, na andũ aingĩ arĩa matigirwo o ũguo matarĩ na mawĩra makĩingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kumana na wagi wa mawĩra. Mbica ĩrĩa ĩratũtũnga kambuni-inĩ nyingĩ cia mbaũ nĩ macini ici iria ciarĩ ngoro ya iganda ici citiganĩirio thutha wa kambuni ici kũhingwo. Aikari makĩririkana matukũ ma tene marĩa marauga marĩ megega, makagana cia wonjoria warĩ mũgacĩru na ikeno itathiraga, ĩndĩ thutha wa kambuni ici kũhingwo maumĩrĩra marĩ ndumanu na ona andũ amwe magĩthama. Tene kwarĩ mbia ndainuka gitwero rĩu nginya mutumia nĩ orire to mbia gũtakĩrĩ wamũtwarĩra 150 icio ona citingĩ mũigana. Rĩu tũikarĩte ũguo na ithe mona gũkũ Somirie no gwakũrire nyeki gũtirĩ mĩtĩ ingĩraga. Ndarutaga wĩra Somirie no nĩ ndathirike mwena-inĩ wakwa tondũ gũtirĩ mĩtĩ. Rĩu thaa ici tũikaraga oro ũguo kĩrona no ciringi 20 ũgateng'ena haha kana ciringi 10 ũgateng'ena haha kanyua gĩkombe ũgacoka ũgetha tũthigana hau ũgakenya tondũ nĩ wagire maica ma gũikara. Ni kwari na more than 35 factories cia Somirie, na o every factory ni yakoragwo yandikite more than 200 workers casual. Ni kwari permanent na ni kwari casual. Maugite mwihoko wao no wahwererekeire na kambuni icio kuona ni monaga mieke ya mawira, no riu kuona handu mundu angĩnyitirĩra nĩ rũgano na amwe makĩrika mũtondo-inĩ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia marĩ mĩũrĩro-inĩ ya gwĩkora matarĩ na handũ ha kwĩhocia. Ndawa ciingĩhire nĩ rĩu nona nginya cia ndawa nĩ mateithĩkaga nĩ maciringi mau manini rĩu nĩcio ciingĩhire. Aingĩ rĩu gũkũ tũigua matikuo nĩ ithuĩ tũrĩaga macihũthĩra matekũrĩa ta bangi tũhũthĩra tũrĩte tũtingĩgucio ũguo na thigara. Ndarĩ bundi wa namba 2 no rĩu tũikarire ũguo to nĩ kwaharire gũtirĩ kĩndũ rĩu no njohi na bangi to tuonaga tũmaciringi tũnini. Andũ aya othe matuĩkire jobless na instead ya Somirie gũkĩanjia kwendio njohi ya ibango. That was the only alternative tondũ ũtongoria ũrĩa warĩho ndwatũheire alternative. Riu aikari aya magĩkĩrĩra nganja ũrĩa watho ũyũ wakinyanĩirio kuona kambuni iria nene no cirutaga mawĩra no makauga iria nini cia aikari nĩ ciahingirwo. Nĩ tũrona thirikari ina discrimination, mĩtĩ ĩragera o haha hakuhĩ na mĩtĩ ndĩroka gwĩkĩrwo Somirie haha Elbagon, mĩtĩ ĩrathiĩ gatwarwo Naikuru. Tũroria thirikari nene ĩtige ku apply discrimination, reke andũ Elbagon maheo kanya ga gwĩka Somirie gũkũ Elbagon. No cirendio na rĩu cirauma na gũkũ mĩena ya Ravine na ndĩkũgweta ũguo andũ no mũhaka mamenye nĩ amaraci control na arĩa marĩ na iwanda gũkũ nĩ ciahingirwo completely. Rĩu maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari kũmũrĩka werũ mawatho marĩa yagathĩkire na gũkorwo ĩkĩmarũnga nĩguo riri wa taũni ĩno ũcokererie na wega ũrĩa moĩ ũtige gũkorwo ũrĩ ng'ano maganaga. Uchumi wa Elbagon nĩ wathũkire fiu na area othe ya Moro. Tukiona mabegi mothe mare gũkũ ũguo nĩ mathirire kana matiathirire. Nacio ATM iria mareheirwo onacio nĩ ciathirire. Tongoria agathii agatetera andũ ake akarũgama na andũ ake. Ũguo nĩguo ingiuga na ingĩkena mũno mĩtĩ ingĩcoka gũkũ andũ Warubaga tũririkano mũno. Ĩno nĩ ĩmwe ya macini iria ciahũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa wĩra wa mbaũ warĩ igũrũ gũkũ mwena wa Warubaga, ĩndĩ ihinda-inĩ rĩrĩ macini nyingĩ itiganĩirio cihũrĩrĩirwo nĩ rũkũngũ o ũndũ ũmwe ingĩ igakorwo ikĩgaca kuona gũtirĩ na wĩra. Aikari a Warubaga o ũndũ ũmwe na aikari a Moro ĩrĩ othe makĩhoya thirikari ĩkorwo ĩkĩmarũmbũiya nĩgetha macokererie riri ta ũrĩa warĩ na hau gabere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Elbagon, Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tũingĩre thĩinĩ wa iharo citũ tũmenye gũikaire atĩa.
Kiama kia mahenya guku bururi-ini nikio Athletics Kenya kiria giguthundaga na kwarahura weru mahenya ma kurugangirwa ma mai nimo steeplechase mbere ya mahenya ma kibururi maria mabangirwo gukambiriria mweri-ini wa kenda mwaka uyu mucii-ini wa Tokyo, Japan. AK irekereirie uhoro uyu hindi ya mahenya ma AK weekend meet maria matinda makihanika Thika kaunti-ini ya Kiambu umuthi. Mwandiki witu wa mohoro